Riri mitha ya kuririkana kuriuka kwa Jesu ikuhanikaga makanitha-ini matatu ma gatoreki matauni-ini matatu bururi-ini wa Sri Lanka niguo mituthuko ino ya mbomu ihanikire. Video ino iria itambirio rurenda-ini rwa Twitter ironania uria kanitha umwe wamburanirio ni hinya wa mbomu. Mbaũ nyunikangu, maturuvari na thakame nicio cikũiyũrĩte kanitha-ini uyu. Kiagago kinene, mbugĩrĩrio na mĩkayũrũrũko nicio ikũiguĩkaga rĩrĩa akristiano magwĩtharaga kuma kanitha-ini uyu. Mbomu ya mbere ituthukire kanitha-ini wa St Anthony's Colombo, uria ni muciĩ munene wa bururi wa Sri Lanka. Mituthuko iyo ĩngĩ ĩiguĩkire thutha wa ndagĩka 30 taũni-inĩ cia Negombo, kilomita 30 kuma Colombo, na taũni-inĩ ya Tharikiro, kilomita 250 kuma muciĩ munene wa Colombo bũrũri-inĩ ũcio. Mituthuko inana niyo iguĩkire na imomorire thingo cia makanitha na mikawa na mirurumo minene. Makiria ma andu 500 ni magurarire uru. Maafitha 3 wa borithi ni makuire thutha wa mbomu gututhuka nyumba-ini imwe riria megwethanaga na aria matavanirie Tharikiro ici. Mutongoria wa kanitha wa gatoreki thĩ yothe Pope Francis ni akomithitie Tharikiro ici, akiuga ni arugamite na akristiano othe muno aria mahutirio Tharikiro-ini ici, akiuga ni arahoera akristiano othe. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni akomithitie Tharikiro ici, akiuria thĩ yothe kunyitanira hari kuhurana na itoi. Uhuru augite bururi wa Kenya ukuretwo kihurana na itoi na ni ukunyitana na andu a Sri Lanka ihinda-ini riri iritu. Nake Prime Minister wa Pakistan Imran Khan augite bururi wake ni uracakaya na Sri Lanka riri marashakaya aria makuire. President wa America Donald Trump ni atumite ndũmĩrĩri ya mashakaya akiuga bururi wake ni weharirie kuheana uteithio o wothe bururi wa Sri Lanka ũngĩbatara. Prime Minister wa India Narendra Modi augite bururi wake ni ukurugama na Sri Lanka na kuga ciiko ta ici itire na mweke mabũrũri-inĩ ma Asia. Gutire andu meyumĩrĩtie makiuga nĩo matavanitie Tharikiro ici. Ihinda-inĩ riu andu 7 maikĩtio ngono magikuruhanio na Tharikiro ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.